Aikari kuma mwena wa Migwan kaunti-inĩ ya Mwingi maugĩte cigana nĩ cigana makaya marĩa matũmĩte marũrũngane na gwakia mĩaki barabara-inĩ ĩno makĩmenereria kũthũka kwayo. Tangu zama zile hii barabara imekuwa allocated funds to be repaired, but the contractors and the what have you who have been given the kazi ya kufanya wamekuwa wakifanya short job. Nikipanda hapa kufika Mbuzuani natafuta makanika, tayari imeharibika. Ene ngari cia matatũ na atwarithia ma nduthi arĩa mabũthagĩra barabara ĩno o mũthenya nĩo matũngĩtio nĩ hathara makĩria, makiuga ũkui kũgerera barabara ĩno ũtuĩkĩte wa hathara. Na kusema kweli, sisi tunaendeshaga pikipiki, mwaka mmoja inaisha, hata wengine tunachukua loan na hatumalizi kulipa. Gari yangu iko garage sababu ya hii barabara. Hata leo kusema ukweli, sijui watu wangu watakula nini juu siko kazi. Tutaandamana mpaka hii barabara wakati ule itatengenezwa. MCA wa wadi ĩno akĩnyita mbaru mũrũrũngano ũyũ akiuga ona ngari cia andũ kĩũmbe itiratigwo na thutha, kuona atĩ kũrĩ na andũ aingĩ maratiga ngari ciao mĩciĩ na kwetha njĩra ingĩ cia kũgenda. Hii barabara kama inawezekana, mbunge wetu aungane na sisi ajaribu kureschedule program hii barabara itengenezwe haraka iwezekanavyo. Arĩa mekũgeragĩra barabara ĩyo matekũmenya kuma na mũrũrũngano mauma na kabinda karitũ kuona arũrũngani mekũmarũgamagia nĩguo manyitanĩre namo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.